Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na gĩkorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Riboti nyingĩ mũno ciĩgiĩ kĩhumo kĩa ndwari ya mũini Dennis Mutara nĩ ithiĩte na mbere kũrekererio o mũndũ akĩhithũria mawoni make megiĩ gĩtũmi na kĩene kĩrĩa kĩhotometie mũtũrĩre wa mũndũ warĩ na igweta inene na celeb mũnene akorwo agĩthĩnagio nĩ mwĩrĩ kahinda gwa kahinda. Na rĩu Reverend Kiengei wa kanitha wa JCM nake nĩ umĩrĩtie gũikia mĩhũa yake akĩruta mawoni make ona akorwo ndanagĩkorwo akĩgweta Mutara thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake. Andũ nĩ makorwo magĩtaũkwo nĩ mĩario ya mũthee Kiengei kuona arĩrĩirie maũndũ marĩa makoretwo makĩarĩrĩrio mũno gũkũ nenda-inĩ kuma mũthenya wa ira rĩothe. Ndeto ciĩgiĩ Dennis Mutara igĩtambio nenda-inĩ social media ciothe, ona twaririkana wega hĩndĩ ĩrĩa Mutara erĩgĩte gũtrend rĩngĩ thutha wa baba wao kũhurũka Pastor Benny nĩ umĩrĩrie kũmũikĩria mĩario kuona celebs aingĩ ũmwe wao nĩ makorirwo magĩũkĩrĩrwo mũno gũkũ nenda-inĩ nĩ kwaga kũnyitanĩra na Mutara mathiko-inĩ ma baba wao. Na rĩu Rita o rĩngĩ Reverend Benny nĩ umĩrĩtie na kwaria ndeto cia rũtemo mũndũ mũgĩ amenye na ataũkĩrwo. Reverend Benny agĩtonya kũrĩa mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kũrekereria ndũmĩrĩri ĩno na kuga atĩ when dealing with spiritual matters in our region and especially in our young men, let's do it in a sober manner. This is a big issue than you can see. Spiritual matters are deep than you think. Either you choose your faith in Jesus Christ or in cultural faith. You indulge yourself in a certain belief in an altar which should not be compromised in any way due to the rules, regulations, vows or agreement. Either of the altar is alive. A lot of people are looking for solutions either from religion brainwash or cultural cultism because someone somewhere is suffering from one, and that's why at JCM I normally advise my congregation when visiting a church or a cultural shrine, beba akiriza ko. Reverend Benny agĩthingĩrĩria andũ arĩa mekuruhanagia na magongona matarĩ na ũmenyo mũiganu kana ona matataũkĩirwo atĩ hĩndĩ ciothe matikanatige hakiri ciao nĩguo matikagwe mũtego-inĩ matangĩhota kwĩruta. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yagucĩrĩria mafans make arĩa nao maugĩte na kũ-emphasize he bata mũndũ akuage hakiri ciake thĩinĩ wa maũndũ megiĩ ũndini ona kana ũndũire. George Maina akiuga finally you have addressed the issue I find wrong in people. You cannot be a Christian and a traditionalist at the same time, never. Sasa huyu DM, should we take him to church for deliverance, to Adhuri or to the hospital? All of them want a piece of him. Akiuga Reverend Benny nĩ eka wega nĩ kwaria ndeto ici kuona kwĩna kĩhĩngĩca kĩnene kũmenya kũrĩa Dennis Mutara agũtwarwo ũrigiti wake wa mũrimũ wake, kuona nĩ kũhithũrĩtie atĩ to kanitha tu nĩ arĩ agĩa na ndundu ya gĩikaro kĩmwe na gĩkundi gĩkũrĩkanĩte ta gwata ndaĩ. Kikuyu Daily News, subscribe.